Wĩ kũraihu no wĩcirie gĩkĩ nĩ gĩthaka o ta kĩrĩa kĩngĩ, no waingĩra thĩinĩ ũrakorana na ngurunga nene na ndumanu iria thengia ya gũkorwo ikuĩte rũgano rwa arĩa marũĩire wĩyathi wa bũrũri igarũrĩtwo na igatuo ngurunga cia mahoya kũrĩa etĩkia a ndini mwanya mwanya mokaga kwĩiguithania na Ngai wao. Aingĩ magĩcũngĩrĩrio gũtuma thabarĩ ndaya nĩguo matigĩrĩre nĩ makinya gũkũ kũrĩa mokaga methaĩte na ikũnjo o mũndũ agĩetha harĩa aiganĩire makĩria na gwĩtwara mbere ya Ngai. Kristiano mokaga kũhoera gũkũ ngurunga rĩ, mena kĩndũ ta mĩaka 35 kuma harĩa mambĩrĩirie gwa kwambĩrĩria kũhoera ngurunga ĩno. Veronica Njeri kuma Kariobangi South aruga ngurunga ĩno nĩ ya mwanya harĩ we amu nĩkuo mahoya make ma kũgĩa mũthuri macokeirio kũrĩ mwaka wa 2012. Mũingĩrahĩra wa gũka kĩrĩma gĩkĩ nĩ ndonire mũthuri thuru gũka ngurunga ĩno na kuma hau nĩ twacokire tũkĩrathimwo na mwana, koguo thuru gũka gũkũ nĩ tuonete mwana, thuru gũka gũkũ nĩ tuonete irathimo cia mũtũrĩre. Thengia ya kũhoera bũrũri, etĩkia aya maugĩte no mathiĩte na mbere na kũhoya nĩguo ngurunga ici itikahingwo ta ũrĩa kwahanĩkĩte mwaka wa 2019 rĩrĩa mũtumia ũmwe agũire hurũrũka-inĩ cia ngurunga ici na agĩkua. Na andũ a Ngai nĩ mathaithire Ngai mũno manyitanĩte moko na tũkĩrĩrĩra Ngai na kĩrĩma gĩkĩhingũrwo na mahoya magĩthiĩ na mbere. No hoe tondũ ũndũ ũcio ndanaũigua rĩngĩ na rĩngĩ, arĩa ene kana arĩa makiugaga nĩ wene gũkũ marekererie ũndũ ũcio nĩgetha andũ acio kana arĩa maroka kĩrĩma-inĩ magokaga mena freedom ya kũhoya. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa mahoyagĩra gũkũ maugaga ngurunga ici kana kĩrĩma ta ũrĩa aingĩ magĩtaga nĩ kĩamũre na mahoya mao nĩ macokagio. Tũngĩhĩtania na mũthuri tondũ gũtirĩ mũciĩ mwagĩrĩru, andũ nĩ mathiaga ũguo magakorogocana. Niĩ njũĩ gũka kũrĩrĩra kĩrĩma gĩkĩ na kwĩra Ngai athondeke mũciĩ wakwa na athondeke kĩhiko gĩakwa. Godfrey Hiuhuna ũrĩa nĩwe mwene mũgũnda ũrĩa ngurunga ici cirĩ akiuga nĩma nĩ maiguaga hinya wa mahoya maya. Kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ ona kũhoera atongoria arĩa mararũgama na makĩria bũrũri ũgĩe na thayũ. O gwatukana gwakĩa, mahoya na nyĩmbo cigathiĩ na mbere. Ngĩkũhunguria ngurunga-inĩ cia Kĩmunyũ Gatũndũ ya Mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew.